ahũri biacara arĩa marendia mbegũ itarĩ njĩtĩkĩrie nĩ watho nĩ mahetwo mũkana wa kũhingũrĩrwo thitango hiũ kuona nĩ ũgwati harĩ ũgitĩri wa bũrũri. Minista wa ũrĩmi Mutahi Kagwe akiuga nĩ akũria mbunge ĩhĩtũkie watho wa atĩ andũ ta acio magathitangagwo na mahĩtia ma igeria rĩa kwenda kũgarũra thirikari kuona nĩ ũgwati kũrĩ wagĩrĩru wa irio bũrũri-inĩ. Please go to parliament and then enhance the punishment for people who sell fake seeds. Fake seeds are a national security issue and should be handled as such. Those who are selling fake seeds should be held as treasonable individuals. It's treason really. Because what happens when people in the country don't have food? Akiaria mwena wa Wambugu Farm, kaunti-inĩ ya Nyeri hĩndĩ ya kwamũkĩra mũgũnda wa eka 15 iria iheanĩtwo nĩ thirikari ya kaunti ya Nyeri wa gwaka ceceni ya rũhonge rwa ũhũthĩri wa ũthuthuria wa mĩmera KEPHIS, Kagwe akiuga ceceni ĩno nĩ kũnyita itemi harĩ kũgacĩrithia magetha. Ndaike nĩ gĩgũkorwo kĩrĩ kĩa mwanya gũkũ tũrĩ area ĩno ya Nyeri na gĩgũkorwo kĩrĩ kĩa bata bũrũri wothe na makĩria area ĩno ya Mount Kenya. No nĩ kĩganda gĩa kũmenyerera maũndũ ma bũrũri na ũrĩa indo citũ iriendagio rũraya na kũrĩa. Also going to establish demonstration farm where farmers will be invited to come and see what new methods of growing crops are available to be able to realize high yield for the purpose of attaining food security. Oho Kagwe akiuga ũici wa kahũa, makadamia na macani nĩ wĩingĩhĩte na njĩra nene kũrĩa augĩte kũrĩ na ahũri biacara maragũra kahũa ka mũkohoro thĩinĩ wa Irabu kaunti-inĩ ya Nyeri na ihinda rĩao nĩ rĩkinyĩte mũthia. Twenda kũmwĩra nĩtwakũmũhe notice. Nĩtwamũhe notice ũici wa kahũa, ũici wa majani, ũici wa makadamia. Nginya acio tũraigua atĩ maraiya kahũa ona handũ ha gũgĩtua kahũa magathiĩ makarenga kĩhũa. Rĩu ũrakĩrenga kĩhũa rĩ ono gĩkokire mũici wa mũthemba ũrĩkũ rũciũ wa kĩiyaki. Mĩario yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ seneta wa Nyeri kũrĩa ahoete aciari kũhe mbeũ njĩthĩ thanju cia mĩgũnda nĩguo mahote kũhanda mĩmera yao na kweheria ũici kuona ũthuthuria wonanĩtie nĩo magomeirwo nĩ thĩna ũyũ. Angĩkorwo mbeũ njĩthĩ nĩ monete maiya kahũa nĩ marathondeka kĩndũ rĩ tũraugire rĩu tũmonie no maihandĩre kao na mone kĩndũ. Koguo twenda gũtĩka advantage ya gũtuĩka nĩ maiguĩte chama wa kahũa, nĩ maiguĩte chama wa mahiũ, nĩ maiguĩte chama wa makadamia na nĩkĩo tũgũcokeria CS ngatho tondũ nĩ akoretwo agĩtũhe seedlings cia makadamia cia avocado tũkahanda na twĩre mbeũ njĩthĩ ndũkũbatara kũiya rĩngĩ wakorwo nĩ kwenda kũhanda avocado twaririe ta atongoria Nyeri nĩ tũgũ. Handũ-inĩ Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Mbogo.